Wabici-inĩ cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ nyũmba ya mwanya. Ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa atumia arĩa mandĩkĩtwo gũkũ na nĩ marongithia mongithagĩria ciana ciao ona kana gũkama. Ĩrĩ na tũtanda twa ciana, handũ ha gũthambĩria mĩnyonyi ona handũ ha kũheheria iria. I'd spoken with many women, and I have friends who've told me stories about expressing in the toilet or having to just express in a toilet and not carry it home, but rather just pour it to relieve yourself. Maya mothe marĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtumia ũrongithia ndanaimwo kĩhoto gĩake ona arĩ wĩra-inĩ. Of course, if your breasts are bursting with milk, it's really painful. You get fevers, you get chills. It's painful to focus if you're uncomfortable at even that basic level. Rumutaino niyo gĩkundi kĩa atumia arĩa marũrũnganire barabara-inĩ ya Nairobi marendekithia ĩgathĩkwo ta watho kũrĩ andĩkani othe. Mũrũrũngano wao ũkiuma Uhuru Park kinyagia cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa maneanire ihoya rĩao. We will not breastfeed our babies in washrooms. Many workplaces do not provide facilities and coolers for breastfeeding mothers to express and store breast milk for their baby's sake. The indignity is unspeakable. Na niwashukuru sababu mmechukua usukani na mkaongoza huu mjadala ambao tumekuwa tukiona hata kwa mitandao ya kijamii. Wakati watoto wamenyonyeshwa vizuri, hatutakuwa na shida watu kwenda hospitali miaka ya baadaye. Kwa hivyo tuheshimu akina mama. Mũrũrũngano ũyũ ningĩ ũkĩerekera mũkawa-inĩ wa Olive barabara-inĩ ya Accra gũkũ Nairobi, ũrĩa ũratuĩka mũtumia ũmwe nĩ agiririo kuongithĩria mwana wake ho. Mũkawa ũyũ rĩu ũgĩcũnga mũhera kũrĩ mũtumia ũcio. Nekio gĩatũma nyumĩre na hinya na nĩ kwĩrutĩra gũka kuonania atĩ mwana nĩ agĩrĩirwo kuonga nginya harĩa agĩrĩirwo gũtigithia, tondũ ndagĩtarĩ atwĩrĩte tuongithie mwana nginya akinyie mĩaka 5. We are very sorry. Tunaomba msamaha sana kama ili happen, but hatukujua. Ndereti yatwarĩtwo bunge-inĩ nĩ mũmbunge mũtumia wa Murang'a mwaka mũthiru, oroho yendekithĩtie atĩ mĩkawa ta ũyũ ĩkoragwo na handũ ha mwanya atumia mangĩcenjeria ciana ciao. No ndereti ĩyo ndĩigana gũkinya ithoma rĩa gatatũ. Na ũguo atumia aya arĩa matinda makĩrũrũngana no mehokire atĩ bunge ĩno ya 12 nĩ gwĩtĩkĩra makaya mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.